Very good. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. E, nĩ makinya mathaa ma gũtonya thĩinĩ wa kũrĩa thoko-inĩ tũng'etie ũrĩa biacara irathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ngwĩraga ndĩ mwonjore namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge. Itanakwĩra kũrĩa ngũceretie ũmũthĩ na mũgeni witũ etagwo atĩa na kĩrĩa ekaga, nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna kũrĩa kwa SMS yakwa ya 22488 ũndũ ũmwe na kũrĩa gwa Facebook ya Ng'ash Njoroge na ya Inoro TV. Eh, Karinga Ngotho, asante sana, nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo eh, Smart Pavad, thank you. Na wa mũico nĩ mũndũ eh, ũgwĩtwo Rahabu Waithera, acio marũgamĩrĩre arĩa aingĩ mokĩte kũhĩtũkĩra eh, njĩra ciakwa itiganĩte cia ũkinyanĩria. Ũmũthĩ ngũceretie gũkũ Nairobi, eh, njiguaga anake magĩgwĩta Kanairo. Tũcemanĩtie na ah, madamu wa bata mũno wĩtagwo ah, Njeri, akoragwo thĩinĩ wa sector ya branding na printing. Waikia maitho nĩ ũkuona hena kĩmacini kĩnene mũno kĩ haha mbere yakwa. Ngwĩciria Mbugua nĩ arakuonia kĩmacini gĩkĩ nĩ kĩa branding. Wanathiĩ handũ mathiko, ũgathiĩ handũ ũhiki-inĩ, ũgathiĩ handũ event-inĩ, ũkona andũ mena ngũbia, mena t-shirt ciĩ branded, no ndũmenyaga biacara ĩyo ĩkoragwo ĩhana atĩa. Nĩkĩo twĩ na Njeri mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha atwĩre maingĩ makonainie na biacara ĩno. Karibu sana Njeri thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV. Rĩu wĩtambũrũkie wega, ũgeithie andũ nĩgetha tũkĩmenyane nawe. Ha marĩtwa njĩtagwo Angeline Njeri wa Caragũ, nyumĩte Kandara, Murang'a, na njĩkaga printing, branding and advertising. Kambuni yakwa ĩtagwo Go Beyond Brands na twamĩanjirie mwaka wa 2019. Tũkoragwo twĩ tũnyitanĩire na sister yakwa etagwo Nelius Wangari wa Caragũ. Na kuma hau nĩguo twanjirie rĩu kũnyitana na andũ arĩa marenda kwanjia biacara nĩgetha twĩke printing. Ndanjirie wĩra wa printing nĩ ũndũ wa kuona andũ mekĩrĩte tũbica tũthaka, t-shirt thaka ciĩna marĩtwa, maybe cartoon cia ciana na kana kabica, nona ũrĩa wĩhũraga kabica ũgaikia frame-inĩ, ti frame iria cia tene, no he tũ frame tũngĩ twĩkagĩra thikũ ici. Koguo ngĩgĩa na wendi wa kũhingũra wĩra wa printing, na rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo tũikarire thĩ tũkiuga tũmĩhingũre. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda ũtwĩre Njeri nĩ ũhoro wĩgiĩ indo iria ũkoragwo ũkĩ brand. Nĩ ngũgwetete harĩa t-shirt, ndagweta ngũbia, hihi nĩ irĩkũ ingĩ mũkoragwo mũkĩ brand? Indo nĩ nyingĩ twĩkaga printing, to printing basically gũtirĩ kĩndũ tũtangĩka printing, but harĩa tũ concentrate-aga mũno nĩ maũndũ ta screen printing, nĩyo ĩno macini ĩrĩa ĩ haha mbere yaku, na nĩ tũthondekaga ngari ta rĩu ta iria muonaga hĩndĩ ya campaign ciĩkĩrĩtwo mbica, icio nĩ tũthondekaga. Nĩ tũthondekaga interiors, ta rĩu ũngĩkorwo na kambuni yaku na nĩ ũrenda gũthondekerwo indo ta posters, nĩ tũthiaga gwĩka branding ya maduka nduka basically, na rĩu t-shirts, jackets, everything. He mwanake wĩtagwo Mbũgua. Mbũgua nĩ nĩ cameraman wakwa ũcio wĩ hau thutha waku. Aranjĩra ngũrie mũndũ angĩenda kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ arabatara capital ĩigana atĩa, and two, aruti a wĩra nĩo twĩtaga manpower arabatara andũ ta maigana atĩa ũguo? Nĩgetha wanjie wĩra wa printing, niĩ njugaga o mũndũ e harĩa hinya wake ũkũmũkinyia, no kĩrĩa tũthiĩte wa thĩ mũno rĩ, tondũ macini nĩ nyingĩ, no wahota kuona mũndũ anjĩtie gatuka gake kanini na arabatara maybe computer na printer, nona koguo ingiuga roughly mũndũ ũngĩenda kwanjia ta rĩu ta wĩra wa screen printing, nĩ tũrĩ na locally made kĩrĩa macini, koguo ũngĩenda gũ concentrate na wĩra wa screen printing, ũngĩkorwo na ngiri ta 200 wĩ sawa, but ĩyo nayo ĩraringana na macini iria ũrenda gwĩka atĩ kwanjia nacio, tondũ no nginya ũhũthĩre computer, printer na rĩu macini ya kĩrĩa ya screen printing. Manpower nayo nĩ kũringana, wahota kwanjia ta rĩu niĩ tũkĩanjia ndarĩ na mũndũ ũmwe ũmwe nĩwe ndanjirie nake, but ũthiĩte na mbere nĩho ũthiaga ũkĩongagĩrĩra, tondũ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩguo ũkuona wĩra na noguo ũkũbatara wongerere manpower, tondũ kũrĩ maũndũ ũtangĩka wĩ wike, tondũ thĩinĩ wa printing kwĩ departments, kwĩ kũndũ ta rĩu no nginya ũkorwo na designer, no nginya ũkorwo na operator, na maybe no nginya ũkorwo na mũndũ ũngĩ wa errands. Of course mwago Wa wĩra, Njeri, ũkoragwo arĩ gũthondeka mbeca, na mbeca ciumaga kũrĩ customers, nĩo magĩtagwo client. Hihi aku aingĩ mũno makoragwo marĩ arĩkũ? Customer aingĩ akwa makoragwo nĩ arĩa mena, andũ arĩa mena events, ta rĩu ta mohiki, mathiko, na andũ arĩa maranjia biacara. Ta rĩu ũngĩkorwo nĩ ũranjia na nĩ ũrenda tũgũteithie, nĩ tũteithagia andũ tũgwĩkĩra printing, tũgwĩkĩra advertising, na kambuni iria maybe no mũkorwo na citagwo atĩa, msafara. Mũngĩkorwo mwĩna campaign mũrathiĩ na ĩrathiĩ na mbere makambuni, nĩ tũteithagia in terms of printing, tũngĩmaprintera T-shirts, ngobia, reflectors, ngari ciao nĩgetha mathiĩ nacio kĩrĩa, campaigns, yeah. Na mostly andũ arĩa anini, a kũrĩa anini, ta rĩu wĩna tũ birthday ũguo, no tũgwĩkĩre maũndũ ta mau, tũgũthondekere tũ T-shirts. Koguo customer aitũ nĩ aingĩ, tũtingiuga he handũ tũ concentrate nao, no nĩ aingĩ. Events mostly nĩyo tũthiraga nao. Right, he ũndũ ũngĩ ndĩrorio haha, Njeri, andũ makanjĩra hihi wendaga mũno kũreherwo T-shirt kana ngũbia icio wagweta nĩ client arehe o brand, kana wendaga we mwenyewe ũgathiĩ ũga source material, ũka brand kana ũga print, ũgacoka ũgagĩtwarĩra customer? Kĩrĩa tũndiraga nakĩo mũno nĩ rĩrĩ, tũkũ provide material, tondũ ũngĩhe andũ kamwanya ga gũkũrehera material ciao, rĩmwe nĩ ũkoraga material ĩrĩa mũndũ arakũrehere rĩ, maybe ndĩraringana na macini iria tũrahũthĩra. Ta rĩu no wĩkĩre gĩkombe, mũndũ no akwehere gĩkombe, ta rĩu nĩ tuge kamũkunji, gĩkombe kĩrĩa tũnyua nakĩo cai ti kĩrĩa rĩmwe tũbrandaga. Koguo wahota kuona twahota gwĩkĩra macini-inĩ, kĩthũkie macini, maybe gĩkuĩre macini-inĩ, kana maybe mũndũ akũrehere ta T-shirt, na T-shirt kĩrĩa text yake kana quality yake rĩ, wamĩiga macini-inĩ rĩ, mwaki to nĩ mũingĩ rĩ, ĩcine. Nĩwona rĩu? Na ningĩ rĩ, nyendaga nĩgetha nga control quality ya wĩra wakwa, nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩrauma thĩinĩ wa kambuni nĩ ndorete anything, nĩ ndorete ũrĩa kĩauma na quality yake, tondũ niĩ wĩra wakwa ndira na quality. Quality nĩyo nyendete kũ deal nayo, nĩgetha customer akwa magakena. Njeri, thĩ thaa ici nĩ yagĩtuĩkire gĩcagi. Wĩiguaga mũndũ akiuga ndĩ gwa Facebook, ndĩ gwa Twitter, ndĩ gwa TikTok na kũrĩa kũngĩ. Ndiũĩ kana mũkĩrĩ kuo, nĩ ũgũtwĩra, na mũkĩhũthagĩra mĩtambo ĩyo gwĩka atĩa, nĩ ũgũtwĩra. And two, no wega ũnjĩre, kwĩna anake aingĩ mũno arĩa marakĩrĩkia mathukuru, ma college, ma university, no mende kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ. Hihi nĩ mũkoragwo na opportunity kana mweke wa kũmabundithia kwambĩrĩria wĩra ta ũyũ? Kĩrĩa ingiuga nĩ yes, tũrĩ mĩtambo-inĩ, tũrĩ Facebook, tũrĩ Twitter, tũrĩ TikTok, tũrĩ YouTube, na mũndũ harĩa tũthomithanagĩria nĩ sana sana nĩ YouTube. Hau nĩho tũkoragwo na video cia gũthomithia mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka printing, na harĩa ũngĩ source material na ũrĩa ũngĩanjia. Haha hangĩ ha Facebook na Twitter na any other thing, ĩyo nĩ mĩtambo ĩrĩa tũhũthagĩra kwĩ market, kwĩyendia kũu nja. No harĩa andũ aya nini kana mũndũ o wothe tu ũngĩenda kwanjia wĩra ũyũ, no atũbuate harĩa YouTube. Kambuni twĩtaga Go Beyond Brands. Koguo wa search, wathiĩ mĩtambo-inĩ, wa search Go Beyond Brands, nĩ gũkũrehera harĩa hothe tũrĩ. Kĩa mũthia, tũkĩrĩkia nĩ tondũ wa mahinda, no nyende warĩrie nake acio ndakorwo ndagwĩta hau, arĩa mararĩkia university na ma colleges. We ta mũndũ ũkĩte na mĩaka oro mĩnini ũkambia wĩra waku, hihi ũngĩmera atĩa rĩrĩ kana rĩrĩa me cukuru ũhoro wĩgiĩ kwandandũra meciria mao na gwĩciria beyond kĩrathi rĩrĩa marathoma? Kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ ethĩ nĩ ona wakorwo nĩ wĩ thukuru, geria gwĩciria maũndũ maingĩ, as in kwĩ broaden meciria, tondũ thaa ici rĩ, kĩrĩa kĩrateithia mũno mũndũ nĩ wĩra wa moko maku. Tondũ tũngĩrora kĩrĩa ndekire thukuru na kĩrĩa ndĩreka thaa ici nĩ indo igĩrĩ tofauti. Ndekire ũrugi, niĩ ndĩ mũrugi, ndugaga, niĩ ndĩ mũndũ wa mathaburia, but nĩwona rĩu ndĩreka printing. Koguo ingĩenda kwĩra andũ anini, onakorwo wĩna degree ĩyo yaku, wĩkĩte kĩndũ ũrona wathiĩ outside harĩa nja. Ndũkuona wĩra na ihenya. Geria gwetha kĩndũ kĩnini, geria gwetha handũ ũngĩnyitĩrĩra ũtekũrora degree ĩrĩa wĩkĩrĩte, tondũ thaa ici wĩra wa moko nĩ ũrateithia. Ĩyo ndigũkũhenania. Na mũndũ angĩigua nĩ ena kawendo ka printing, njerie haha, nĩ egũteithia. Good, thank you, thank you mũno Jerry, nĩ watũtarĩria wega ũndũ twahota kũnyita na njĩra ya ũhoreru. Asante sana, na ũkinyu no hau ũkinyĩire na ũgĩthondekere gakombe nĩgetha rĩrĩa ndĩrakĩnyua gacai gakĩmenyaga gathondeketwo nĩ Jerry. Nĩ ngatho. Asante sana. Mĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩyonera wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jerry, nĩ wĩra mwega na he ciugo arĩria andũ ethĩ, na ngwĩciria nĩ mwacinyita. Ona rĩrĩa mũrathoma mathukuru-inĩ, nĩ wega wandandũre mwĩcirĩrie waku wa maũndũ nĩgetha ũkorwo nawe atĩ ũkiuma cukuru, ta rĩu atwĩra athomeire kũruga, na rĩu ti kũruga arugaga, arutaga mawĩra mangĩ. Ngwĩciria no wega onawe wĩcirie kaũndũ kangĩ ũngĩka igũrũ wa kĩndũ kĩrĩa ũgĩthomeire. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ biacara ĩno ya branding kana ya printing yathondekete ũtonga wa dora 433 bilioni mwaka-inĩ wa 2021, na ĩtanyĩtwo gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2027 ĩgakorwo ĩrehete ũtonga wa bilioni kana dora 484 bilioni? Ndũroĩ, rĩu nĩ wamenya. Ngũgũtiga na kĩmacini gĩkĩ, mbugua. Ngwĩciria nĩ ũronia mwĩroreri ũrĩa gĩkoragwo kĩhana. Gĩkĩ gĩa print gĩkoragwo kĩhana ũguo, gĩthiũrũrũkaga ũguo, gĩgathondeka ngobia, gĩgathondeka indo icio ingĩ ciothe Njeri atwĩra. Nĩ ndĩracoka oro rĩu. Asante.